Nyederi moyo igana. Tarore tu nirio tu nario haha. Kaido ni kihambire. Na goro mai. Nyamu tu mucoke ukana. Heno ngeni kithanie uyu anga wina kiria. Wina ungi. No ucio. No uyu. Tukigura na igana. Igana ni wega. Kira na itori kugura na itori dogo. Aya. No akaya muno. Ni akaya muno. Kira na ite. Thank you. Ni turi ukaga. Ni Uri ruta wira handu. Ni uramenya hari uri ruta wira. Mari. Rakimenya wira. Ni ndamenya. Ndona ura wigana. Ni weje uri makiria. Omothe kuya vaxi. Ni wawona. Atire ni ndawona. Aya. Mwiroreri. Ikaro hau. Kanyamu kega turiria nawe tukirikia. Ndugathi haraya. Yo ni karo kinyugo. Ndio. Thank you. Sawa. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Point number 1 ni ati mwana witu ha muinduri tugurire thoko Muinduri uyu uri niguo uyu. Now ndacoka kuigwa atiriri ngime ageni aria ugwitite matiroka. Ni magutirira. Koguo ari ndona ndiraruga kindu o kinini thani igiri. Hakiri bata wa kumuthira muinduri ucio. Ona hatire ndirona. Ni urona Wa mbere ngamba ngaruta 0.2. Why? Ni undu wa change of thought. No, it's not me. Wakere tutanathi muno ri niki giki gikuhithitie gathufuria gaku thiini tondu enda atigite ndakumuthoke njambia kurita wa njeri ndagakumuthite thiini gakahana Gwikira nyingi kweruhirira Kadafurika uri. Come back madam. Kadafurika uri. Yeko gwe. Yo. Ndasa mura mai magimana. Kihamwe. Na niye ndio ikuhia indo. Niye ndio igusibuza kuni mai. Ndona tone kuira tie kore. Na ni mai matomari. Yes. Ndiki atia niyo agwe. Ndega ngamba rigore. Orugaga na njikore. Niyo ndafuria ni indaga thini. Ndio. Ndio. As we go by, hena 0.2 gone. Reason being, Moiko 0.3 because of the black sufuria. Tuti turathi ku tuyo haha. Mwirareri. Moiko yo no uge na thafuria ni. Gwenda gwo ndugire haha naguo ni getha nyimo ma. No, this is something to see. Okay. Okay. No do amaitho. Challenge yo mundu werira mundu. Thoko gatagati theigo kira mundu hari kindu turaruga. Umuthi mwiroreri. Ndĩrareke Monica agũtarĩrie arĩ we mwenye kĩrĩa aruga na twĩre gĩkĩ ndiki in particular rĩu amenya ndũgacarĩkĩrwo no ũcarĩkĩrwo tũrĩoha ũkarĩkio gĩkĩ tũrĩrĩa ndĩraga atĩrĩrĩ kamere nĩndareretwo nĩ cũcũ na guka na cũcũ na guka-rĩ nĩndonaga makĩruga kĩndũ kĩmwe gĩetagwo atĩrĩrĩ ngũnja gũtũ Jesũ ngũnja gũtũ iyo wamĩgweta andũ aingĩ no mamĩririkane ma Monica ndĩarĩagĩrwo kwenda yarĩagĩrwo thĩna
yarĩagwo tondu rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarĩo aciari hihi matirĩ na ũhoti ũngĩ Ngai nĩ ndirikana ngũnja gũtũ twarĩaga rĩrĩ gwa tata witũ twĩtaga tata wa Cinga mwarĩaga ngũnja gũtũ niendete mũno gũtũrugĩra ngũnja gũtũ na nĩtwakenaga biũ Monica tera mwĩrore ngũnja gũtũ nĩ kwĩna Gen Z thaa ici matangĩnyita ũrauga kĩndũ ngũnja gũtũ nĩ ndũ meciria nĩ gũkũ tũrakũnja nĩ mũhĩrĩga wa ngima na niĩ njũkĩte kũrora atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ indo iria arĩaga rĩ eciragia aracirĩra thĩna no nĩ indo ciarĩ na bata mũno mwĩrĩ-inĩ wake nĩ ciamũteithagia na njĩra nene mũno na nĩcio tũracokerera thaa ici ũngĩakorire kũndũ kũrarĩo mĩanga ũngĩciririe nĩ kwarĩ kũndũ kwarĩ na thĩna back then thaa ici tũracoka kũgũra na mbia nyingĩ mũno mĩanga ona wathi hoteli ũrenda tu heo mwanga ndũma rĩ ciakĩrĩagwo nĩ gũtheka gwacĩtagwo thaa ici ũngĩthiĩ Karen-rĩ nĩcio maragũra na breakfast yaku yaku thaa ici ũngĩenda ũkorwo na indo icio rĩu gũkĩra ĩkorwo na indo irĩ na ngano rĩu tondũ haha nĩ ndĩkĩra mũtu rĩ ndĩrenda kũruga irio nyingĩ tondũ ndaigua ageni aku nĩ matĩra ĩkoguo tondũ ciana citũ itiũĩ ngũnja gũtũ tũmatwarĩre tuone kana nĩ makũmĩamũkĩra kana nĩ makũmĩrĩa kana nĩ maramenya ĩno nĩ ndũ mĩruge tu ngũnja gũtũ ĩno yakwa rĩ ĩna indo cigana tũgagĩte tũnyeni tũtũ ndũgatwarate tũnyoni ndĩ atĩa rĩu tondũ ũramenera thaburia rĩ ĩno nĩ ũgũthambĩtie ĩno tũrĩaria ũhoro wa ũcũinĩ ĩno nĩ ũgũthambĩtie tondũ nĩ ũramenera ĩno rĩ ĩno ũramĩona ĩhana atĩa ĩno nĩ ni ĩno nĩ ni ndũraririkana ngũkũrehagĩra nyeni ici nĩ gũkwenda nginya ngagũtukanĩria ũguo tũindo ngakũharĩrĩria na hau ndikũruta maxi tondũ ndũĩ kamera nĩ ĩronania tũharĩrĩirie nawe ndũĩ nĩ ĩronania rĩu gũtirĩ hatirĩ ũndũ mũru ta kũhenania ũndũ wĩ maitho-inĩ atĩrĩrĩ ngũrie kamera nĩ ĩronania biũ rĩ nginya ũndũ tu ngũteithĩtie matu wa ngũi no ũriuga kamera nĩ yonire ndũĩ no njĩra mwĩrori athiĩ ikinya gwa ikinya akĩonaga ndũĩ niĩ ndĩna yellow moko wabe na kĩ ndĩna pinki marore niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ no kamera nĩ ũthukĩirwo wĩra ĩronania ũrĩa mũingĩ no ũire waru no blendire nĩ ĩronania rĩu na no ũire marigũ nĩ ĩronania na no uma thoko akĩgũra nĩ ĩronania indo icio ciothe nĩ ĩronania na nĩ wako document maũndũ rĩu rĩ haha ndĩna kĩndũ gĩtagwo waru waru Nyandarũa's finest cash crop ndĩna kĩndũ gĩtagwo irigũ rĩakwa unfortunately nĩ rĩkuĩte rĩgathira irigũ ndĩna kĩndũ gĩtagwo kanyũria kana kahũrũra nĩko gaka na rĩu rĩ indo ici ngũharĩrĩirie mbere ndamba gũcicamũra ciothe ciĩ hamwe ciacamũka no kanyũria ndigĩkĩrire baadaye kidogo nigetha gatigate vitamini rĩu ndĩrenda gwĩkĩra maĩ maya makwa nĩ na twambia na gatũngũrũ nigetha nĩ mũcamo twambĩrĩria na gatũngũrũ na tũmaguta twĩna kũrĩa Meru ndauga kanini ngũgũte nginya tongĩthiĩ ũguo nyongere tũngĩ ndauga hĩndĩ ya tene rĩ matiĩkagĩrwo itũngũrũ na kĩrĩa na maguta no nĩ ndageria gwĩkĩra kaũjensi kanini nigetha tukakuhĩrĩria mũciĩ ningĩ nĩ ũndũ wa rika rĩrĩa tũgũtwarĩra kanini rĩu rĩ ndĩrenda ĩgĩe tũmaĩ tũtũ nĩ tũtherũku nĩtuo twairia thaburia ndatwĩkĩra hau haha njagi-inĩ ũguo nĩ tũtherũku rĩu ndĩrenda tondũ nĩ twamba gwĩka atĩ kũheha hanini nĩũndũ wa indo icio rĩ tũkunĩke tũtherũke hanini tũtumbũke tũtherũke hanini gwĩ kĩndũ kĩngĩ ũkuongerera kana nĩ ũguo rĩ twatherũka rĩ rĩu nĩguo tũkũruga ngima ya ngũnja gũtũ atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũrĩmĩrugĩra kando ka tũgwĩkĩra haha eterera wone waru-inĩ na nyeni-inĩ citũ nĩ ũcio rĩu ĩyo tio ngũnja gũtũ ũrĩa ũmĩũĩ atĩ wauga ndĩarĩagwo nĩ mwago ndĩarĩagwo nĩ thĩna ona andũ mangĩokire kwanyu makore mũkĩrĩa ngũnja gũtũ kwarario nginya thukuru the next day ona ũtangĩgĩkua mama atĩ mararĩire ngũnja gũtũ na njenga njenga kwanja icio na gĩtheri kĩrĩa kĩarĩ mũkang'u kĩna mbembe nyũmũ ka ndithi ũgĩteng'era tukĩmagũra gapoka
Only legends can understand. Matureke gwira tondu Ngai wakwa. Kekira go cumbi kwa umbari. Ndati kana andu mendete gathubu gaka gathiragirira mbembe-ini icio. Na kiari kia hoi. Na kiari kia hoi. Ndaguthaitha. Kau niko mariaga. Riu ri. Wangũirĩte. Ciakwa ciakwa na itherũka. Ĩĩ nĩ ndona igĩtherũka. Koguo yakwĩrwo kwambia gũkima. Hallelujah. Rĩu Wangũi ũmũthĩ rĩ. Twĩrĩka gũikara nawe haha tũkaruga. Egwĩtwo atĩa? Kamũkimo. Mukimos. Na mũkimo ũcio nĩndacokire ngĩnyita max nyingĩ. Nĩwaheirwo nĩ andũ arĩa wahakĩte. Nyingĩ o wega. Ĩĩ. Makĩnjĩra ũguo makĩona atĩrĩrĩ. Hatirĩ. Mũirĩtu Nĩ ũrĩa nĩarandĩca. arĩcire wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ na ningĩ kiuga atĩrĩrĩ. Ndio. Hatikĩrĩ thĩna tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩgaci. Ndemethio nĩainĩte akauga bũrũri ũyũ watuĩkire atĩrĩrĩ. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũtarĩ na ihaki-inĩ. Ĩĩ. Ũkiuga kĩrĩa gĩgacingĩcing. Ĩĩ kiuga hatikĩrĩ ũhoro. Rĩu mwana witũ rĩ. Waikarire haha. Ũgĩtarĩra mwĩroreri maũndũ macio. Mana. Ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩna kamũtu haha. O wĩna kamũtu? Ĩĩ kagima. Nĩ ũkwĩbangĩte. Na nĩ gathĩe. Nĩ gathĩe? Haya, ũrenda gwĩkĩra harĩa. Ndĩrenda gwĩkĩra. Ĩno niĩ ndakoraga ngũnje gũtũũra ndĩ nduge. Rĩu ndianyitaga hathirĩ atĩa. Karigũ gwathia atĩa. Rĩu ndĩ mũkenu gũthiĩ ikinya gwa ikinya. Na ndiũĩ kana kamũtu gaka gakwa nĩ gakũigana. Reke Nĩũkuongerera. Reke njongagĩrĩre haha. In case kangĩrega kũigana ndigacabe. Mwĩroreri. Na njage max. Reke ngwĩre kaũndũ. Monica aikarire haha. Akĩra mwĩroreri maũndũ mangoniĩ atĩ nĩ ngũmwĩra atĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ma Karo torarĩtaga. Nĩ ũgũtorarĩti nĩ kwĩhinyanĩrĩria tu Ngai tu ũkehinyanĩrĩria nĩgetha ndũgũthiĩ na mbere. Rĩu we nĩehinyagĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Wa mbere akiuga ndimũnyitagĩra thimũ. Nĩ maheni tu ona tũngĩthiĩ gwa Safaricom. Ndagũthaitha tu. Tũkorwo twarĩtie rũcinĩ thaa 4 na thaa 8. Rĩu thaa 8 no Ngai itoya. Akiuga ũndũ wa kerĩ. Ati nderirwo nĩ ndagĩtarĩ thiĩ exercise ngĩrega. Nĩwaregire. Ti maheni. Wa gatatũ nĩ anjĩtagĩra kagũkũ. Akanjĩtĩra kajuici karĩa gaitũ. Ĩĩ. Ka pineapple mint. Na nĩ ũyũ ũrĩa gekaga. Ngaga kuoneka ethambĩte agaikara hau metha-inĩ etereire thimũ yakwa ngagarũra Na nĩ ũyũ ũrĩa rũgano. ka pineapple mint gekaga. Ĩĩ, no karĩ tu benefit. No karega gũka. Ai ndingĩcoka kũrega rĩngĩ. Rĩu ndĩrera mwĩroreri pole. Na wakana rĩ, tũmire ngĩrĩre nenda-inĩ o rĩngĩ. Oi Ngai. Rĩu hihi mũndũ ũyũ gũtũma mũndũ atige gũita nyoĩ-rĩ, ũka tuonane nĩgetha cũire ĩngĩ rĩ, ngakĩmenya nĩ atĩa. Rĩu rĩ, gĩgaka karatathi gakwa. Nĩndĩrenda gwĩkĩra mũtu ũyũ haha. Ndĩna maũndũ mana ma Wangũi. Macio, reke tuone nawe nĩgetha. Nĩ wona. Tũcoke, mama. Ndũkĩnjĩre thirima. Mana. 4 things. Njĩra. Ndauga ndigũtua matano tondũ nake agũtuĩte mana. Rĩu naniĩ rĩ, kwĩ maũndũ. Ngira ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ. Mũhiki ũyũ rĩ. Ingĩnyita nguo harĩ ũndũ ingĩmũgarũra Ngai wakwa. Ngai ĩno Ngai nĩ ĩgũtuĩka cũrũ. Aca ndĩngĩtuĩka, mĩkĩra mũtu biũ. Nĩ ĩgũtuĩka cũrũ. Ndĩngĩtuĩka. Mwana nĩ mandagũthaitha na ngũhoyaga ũtukũ na mũthenya. Ndũkanareke njonoke mbere ya thũ ciakwa. Ngai wakwa ũmenye max ciakwa. Ndĩciteraga na ũrũngĩrĩru wa barabara njĩra. Magomano ma njĩra. Mwathani. Ndũkaiga tangĩtuĩka gacũrũ. Kaĩ kĩwaro kĩu gĩtangĩrũga kĩdansi nja ya thuburia. Ndagũthaitha baba, tondũ nĩ ũĩ twĩ ndũgũ. Nginya kĩarie. Ndũkareke njonoke mbere ya thũ ciakwa. Na ngũnje gũtĩ ĩno ndĩkĩragwo mboco. Nĩ ũngĩekĩrire ũngĩenda. Tondũ nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩekire atĩ. No rĩu ndona nĩ gũkorwo na nĩ ũngĩekĩrire. Mwĩroreri warĩa ngũnje gũtũma. Ako nĩ ũrĩa warĩa tatwĩra ma. Angĩkorwo itironeka gĩtheri-inĩ cingĩonekire ngũnje gũtũma. Kai matuma. Uima. Aikora kuwa mũkang'ũrĩ. No ngũnje gũtũma kuoneka. Atĩrĩrĩ mwĩroreri. We nĩ ũhoro wa ngũnje gũtũ, nĩ ũhoro wa mũkang'ũ, nĩ ũhoro wa mĩanga na iko. Ngai. Nĩ wakuaga. Angĩkorwo nĩ wakuaga thukuru tatwĩre ũhoro ũcio tondũ kaingĩ mũndũ arĩaga ihindĩte. Ndithi ũrĩa mũndũ akunũraga Monica. Akarĩa ũguo wĩhindĩte ndũkona. Atĩ kwanyu nĩkĩo mũrarĩa. Twarĩaga imagine. Na angĩkorwo nĩ process ya kũruga ngũnje gũtũ, ũke ũtũmenyithie onawe nĩ tũgũkena mũno. Onawe no tũkũhe challenge ya kũruga ngũnje gũtũ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ kwĩragwo kuga kinaga umbaga akoragwo arĩ kĩkaragũ kiundu. Ũmũthĩ mwĩroreri tathikĩrĩria mbere. Tiga hau wonaga. Atĩ tũikarĩte na thayũ, ũratona wa mĩaka 10. Ngai! This is effort.
no nginya ũmĩkĩre tondũ ũndũ wa mbere ngwĩre maũndũ ma Wangui twambĩrĩrie. Wangui doesn't like to go beyond her circle. Nona circle gathiũrũrĩ kangĩcorwo angĩkorwo Wangui ũyũ nĩwamona angĩkorwo identifyĩte mũrata wakwa nĩ Karo, Wanjirũ, Mĩrĩ na Maina, ndakwĩra atĩ tũngĩkongerera Wacera ngũkorwo ndĩmũthiĩte rĩa mbere Wacera rĩ arutaga wĩra kũna Wacera rĩ ngorio mũramenyanĩire kũ ngamwĩra Wacera rĩ twamenyanire kĩra akanjĩra hihi wĩrĩte Wacera ki na ki na ki ngamwĩra atĩrĩrĩ ũi Wacera rĩ tũtiaragia mũno no nĩ mũirĩtu mwega Karo tamba ũmenye Wacera wega ngamwĩra Wacera rĩ tukiaragia tu na nyonaga Wacera we tarĩ mwega akanjĩra niĩ reke ngwĩre nĩ ũkũmenya ũrĩa tũgũikarania no ngĩkerwo ũguo nĩ Monica ũmenye wa mũgũikarania wambe ũmenye tu Wacera X reke ngwĩre mwĩroreri mũndũ wĩ arata kĩhĩri ndũngĩmenya nũ ũngĩgũtheca muongo nĩwanyita atĩ ũthire ona ndũngĩmenya ndeto ciaku ciarutũrũrirwo no ũguo rĩu andũ arĩa mamenyire maũndũ ma gũkũ thĩ maikaraga kabokorwo no mwĩhokeku atĩ arĩa mamenyire maũndũ ma gũkũ thĩ mamenyire gũikaraga kabokorwo na mũrata ũmwe mwĩhokeku gũkĩra magana merĩ na ndũmenyaga magũthecagĩra kũ I have no apologies for that. Mareke tũngwĩre And I am guilty as charged. No, you are not about to change. I am not going to change. Tu niĩ ndĩrenda tu nyambe ngũthaithe ngwĩre ũngĩkaingĩra sako-inĩ ya madam ĩno kwenda nĩendete na ngoro yake nĩmuonaga ona channel-inĩ nĩendaga andũ nĩamathikagĩrĩria nĩamateithagia nĩama-appreciataga no kũingĩra hau karaũndi kau nona kau karaũndi kitchen cabinet ũkwamba gũthuthurio ũthũrimwo ona wĩrĩ ona weko nĩwe mũtongoria wa bũrũri we no ũthure kitchen cabinet o ũrĩa wakorerera ndingĩtĩkĩra ingĩrehe tu arĩa njũĩ nginya ũgathima ĩndi na gĩkĩro fulani no gũthima gwaku ngai mũgũi mwathani reke ndĩmwĩre nĩ kaingĩ ona tu nduaga ndikwenda kuga harĩ mũrata mwerũ ndĩronire handũ tondũ no ndĩngĩrirwo ũmoĩ atĩa nĩkĩ ekaga hihi rĩ nĩ wĩcũrani kwĩ ũndũ ũmwe kwanza hau ho ndũkũmwĩra nĩwamenya ndĩwona nĩ athomithĩtie gwĩka njĩra nĩwamenya rĩu harĩa tũroranĩrwo we ũthia ũkĩaragia na strangers ona kĩrĩ ho ngũkaga rĩu rĩ nĩngũriganĩra tũkamwĩra atĩ augire atĩrĩrĩ cũi-inĩ ĩyo ĩngĩ ya kũrĩa mwena wa metha augire atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ tũngĩthiĩ handũ nginya nĩ mũkawa-inĩ ndiĩ ndĩretia kĩrĩa ndĩrarĩ nĩ nyambire to wĩita nĩ augire nĩ atũmenyarĩ niĩ nĩ niĩ ndigagwo ngĩmenya tũramenyana atĩa reke tũngĩrĩ Kai, Monica no akwarĩrie ciugo inya na ti cia ũru ndakwĩra tu ũguo hi Monica how are you I've been seeing you keke thank you so much ndakwĩra tu thank you akinya ndũgatinde ũgĩokera maũndũ maingĩrĩte take that Grace ĩni point number 2 ndendete kwaria mũno tamba ũtige Monica to nginya twanakorwo nawe nyamũ ĩno yahingũrwo nĩ China Square ndakwĩra tu twathiaga ũguo tũgĩkinya Hi Monica twakinya andũ Monica kĩnjĩra Kai twende home atĩrĩ no kandarĩrie mũndũ ona ũgũtĩ mũndũ waragĩria ũru lakini ndagĩka ĩmwe tu that attention ndigagwo tu ona Wangui witũ rĩ nginya tũngĩthiĩ kũndũ ndũtige gũkũ twathire kũndũ itakũgweta nĩko twarĩ kũndũ Naikuru kũndũ twathire kũndũ Naikuru ndakwĩra tu to Monica he mũndũ wa mwaragĩria rĩ ndakwĩra niĩ nĩ iru ndacokagia ciũria tondũ Monica ti mori ona ndiga ũcũi-inĩ wĩkaga interview atĩ niĩ reke nyambe ndĩyarĩrĩrie me am not a fast thinker atĩrĩ wanjĩra kaũndũ njokie hau no nginya nyambe ndĩcũranie mũndũ ũcio ũrĩa tũge you two people are you sisters but this is the most talkative one niĩ ndandirikana mũndũ ũrĩa augire ũguo but she must be the talkative one tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndungata ĩno nĩyo ĩraengĩnjwo no ndĩ na maũndũ maingĩ ma kuga niĩ ngĩona atĩrĩrĩ reke nduĩke wee ũcokie thutha harĩa Ngai ombaga andũ hĩndĩ ĩrĩa ombaga mwana rĩu rĩ aikarĩte ta ũguo ndĩromba ngimarĩ augaga Monica Beauty akahorerera gĩtoro kĩingĩ gĩkaihũra akauga good akauga brains akahorera
akauga kekege na kiria loyalty akauga loyalty akahorera na njira nene biũ akauga interacting with people gatata nĩtĩnĩndeyũmbire na ndũrũ ndũngĩka na hau ona ingĩgeria atĩ kwanjia kũruta point no hĩtie aramenya ũrĩa ndĩrauga waragia ciugo igathira ũkarigwo kuga hana mũndũ ũngĩtũĩ basi Tũramũririkana. my brother and my husband Gaima Mr. John Mwaura ndigagwo mũngĩtigwo inyuerĩ matahaha mũthenya mũgima rĩ nĩ mũthenya ũngĩona karĩ mũngĩka atĩa na niĩ on the reverse nĩ ũĩ tũngĩtigwo na my good friend Mr. Jimmy tũngĩtheka tũkinya nĩimba moke morie rĩu gũkũ nĩ atĩa gwathiĩ rĩu haha kũkwaga kwaria mũno rĩ nĩndigagwo nĩ ha ngũgũkunũra ngacoka ngona gũtikĩrĩ na ũhoro ĩ kĩreke niĩ njarie tondũ nĩ kũmũcenjia angĩtua gũikara kwanza macini-inĩ yake ũguo rĩ ũcio rĩu nĩ mbiropa ucio nĩ mbiropa moragia when necessary ndendaga maũndũ maingĩ na ndena ũru wa ngoro and that is the best thing about you people mũtiĩ ũru wa ngoro na ti kũrakara mũrakarĩte but you can be misjudged nĩ mũndũ ndendaga kwaria mũno ndĩ maũndũ maingĩ but that is just who you are but interesting enough twĩ nawe nĩ ũheaga story but other people ndũhotaga kũmahe story mũno ũkoragwo in your own world nĩ tũiguaga rĩrĩ handũ safe nĩ tũhotaga kwa identify handũ safe tũngĩona ti safe rĩ tũgacoka back to factory setting nĩ nyonaga nginya ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ ngai ndarĩgwo nginya gũcangĩra tu point ĩno ma nĩ gwĩhĩire but then there's something about you you're not a gossiper do you know Monica no twambĩrĩrie story ya mũndũ nawe immediately you shift to another story kinya ni wedo ya ndwari ya riri ndwanira iratũ iria wekerete yani ukoragwo rĩkĩtie nĩ hake yani after 3 words twarĩkania story ya mũndũ ũcio nĩ ũthire I think that's a very peaceful world na gũtuĩka nĩ nyenda tũcengenya makĩria we ũkarekaga nĩ ũkarekaga mũrimũ tũgatenderia makĩria ni nĩkĩ we wendaga thiĩ ngari nako na kũu bara ingĩkaga muoyo mwĩrore ndĩ haku njũkĩte ũguo na point ĩno rĩ nĩ ĩrathiĩ kũhanana na icio ngugĩte if Monica loves twĩge ya gatatũ if Monica loves she loves if Monica doesn't like she doesn't like natuma iyo tu boy tutige Monica ona ndũngĩmũgithia kĩratũ gĩkĩ akoti kĩo akoti kĩo kiuma meciria-inĩ gĩkĩ ũmwĩra nĩkĩo hai kĩwona no mũrare hau na nĩ ũkũmwĩrĩte niĩ ndaugĩte nguo ya rendi no angĩkorwo ti rendi wa kwendaga please angĩkorwo ũndũ ũcio tiguo araigua ngoro-inĩ yake ndĩmona interview-inĩ icainaga kana gũcaina but angĩciria her standards can go lower aikare nĩ inuke na kumeka ona ngimera Monica nilikuwa naona aje situifanye tu ikiwa hivi togarure rĩu mwena nĩ haku ona ngirara hau rĩ it is your own career trouble igwa it is your own poverty thĩna waku rĩu rĩ harĩ kaũndũ Monica akoretwo akĩnjĩka over years igwĩyarĩrĩria atĩa ka kwanza ndigũgwĩtĩkĩria rĩu ndĩ point rĩu ĩrĩayo back in 2018 tukirana na Monica na twana tũtatũ nĩtũthakaĩ twana tũtatũ nĩtwegaĩ tukirana ithiru rĩ icomo nene na twana tũtatũ nĩtwegaĩ niĩ ngĩgwa mũtego-inĩ tukirana na citiendaga gũspacwo kĩ mũno mwĩrore rĩtamba wĩigue niĩ Karo rĩ ikiuga angĩkorwo nĩguo nĩtũthakarĩ mimi huyo kiongerera mwana wa maitũ ndona ta harĩ ũndũ arenaguo ngeciria ngamũrora nginya interview ngawanga nĩ niĩ arahitha tũgĩcoka gũcemania akanjĩra ihi ona ndĩ ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa kawaida rĩa atumia rĩa mweri ngarigwo mũndũ nĩ ahenirie tũgathiĩ ũguo nginya tũkagĩa na gĩikaro tũkaiguana Wangui nĩtuongerere tuga gatatũ hatakĩrĩ kĩremithia mwĩroreri mandũkĩndeithia Ngai tondũ kaũndũ kau nĩ njigua hena gatitũ kuna katiso
nä agä gå korwo na namba 3 nä aregira ndä kå må thaitha nginya interview-inä ici wä må ira å yå ngåi rä u ndikå agwä tete haya Ngai rĩrĩa akenda gũciheana nĩ akaheana. Wangũi ndũngĩgeria kwĩ I am very open to negotiations and I am waiting upon the Lord. onawe nĩ wahenio njĩraga ũguo rĩu twĩ 2024 maũndũ ma 2018 6 years later We tuthiaga nawe kwĩ nyandio agatwĩra atĩa agatwĩra mũndũ nĩ agĩaga postpartum depression kwanza angĩamba kũgĩa mwana ataharĩrĩkĩte meciria nĩguo agatwĩra mũndũ tiga karĩa goka karĩa ka Ngai karĩa gokaga pa ũkauga ni ũguo gwathire we ngĩciria thikũ-inĩ njega gagĩũka no hatikĩrĩ thĩna nĩ atwĩraga wĩharĩrĩrie akauga wĩharĩrĩrie na mũrĩre mwega mũnyuĩre mwega akauga ũharĩrĩrie mũthuri nĩ ũndũ wa kũruta kĩrĩa ciĩna hinya akauga wĩharĩrĩrie meciria nĩ ũndũ wa kwaga gũkananyitwo nĩ postpartum depression. Now that's what I've been doing. Ici nĩ wũira mũiganu atĩ mũndũ nĩ aharĩrĩkĩte hau kabere mũndũ ũyũ rĩ nĩ haharĩrĩku andũ twĩraga kũrathimwo ngĩigua mũbĩ auga ndakũrathima Wangũi we na mũthuri waku na ciana icigĩrĩ na iria ingĩ igoka ngĩona mauga amen. We are waiting. Nĩ ndaugire niĩ ndũgũcoka kũũni mũmbi tondũ atuĩkire nĩwe wanyu atĩ ũkeraga andũ nĩ ũrĩ kairĩtu kangĩ getagwo mũmbi na mũcoke ndĩrenda gũkorwo ũtitikĩte mũcoke mũmenye niĩ ndĩna 40 gũtirĩ ndũ ũrakinyia tũrarĩ gũkũ tũgĩ celebrate birthday na ndĩrarĩ 40 tafadhali ndũ ũrakinyia kiria mũmenye ndĩna 40 nĩ kwenda njĩte andũ makũiguithie nĩ wega gũkorwo na kairĩtu kangĩtwo Bakita mana Helen Kagoni nĩo mani nĩ ũrandakaria mwĩrore ndirĩ mũkenu to nginya rĩtwa rĩho Ngorume rĩtwa rĩho nĩ kwenda ngũthithie ta karĩa kangĩ ka mwembe-inĩ ĩno ndĩngĩgũthithio tondũ nĩ ngũnja gũtu wagũthithia nĩ kũnyita ndĩngĩũma ndĩngĩũma nĩ ngũnja gũtu ĩna waru ĩna marigũ ĩna nyeni cia kahũrũra na ĩna mũtu ĩngĩũma atĩa tũtigũthiĩ harĩ kĩrĩa testers makĩrĩ ho ndũngĩgũthithia haha nĩ gũkanio kana nĩguo mwĩroreri gaka rĩ gaka reke ngũthithia kĩara-inĩ ona ũrĩa ĩnungaga ona ndinatwara kũnene ona ndinathiĩ kũnene ndagũthithia kĩara-inĩ gĩkĩ ĩno rĩu ũguo nĩ kuga nĩ njega perfect yakiumanĩre ndagũthithia kuma mwena yoka haha what do you think mwĩroreri ũngĩgũthithia rĩ thikĩrĩria ngima ya kawaida wa gũthithia yanyita nĩ kuga atĩ atihĩu nĩguo ngima ya kawaida haruĩte akima kega ĩno ũngĩgũthithia rĩ no nginya ĩnyite tondũ ĩngĩũmaka tondũ ĩ waru ĩ marigũ ĩ kĩ ĩna nyoni nyoni nĩ iratereka no nĩ wageria Wangũi reke kahĩahĩe o tũkerereke kanyitwo nĩ rĩrĩ kanyitwo nĩ ũndũ ũcio wa kĩrĩa ũima mwĩroreri mangĩkorwo nĩ ũrandĩkana ngũnja gũtũ no tũhindĩre kĩtonjiko nĩ hinge rĩ reke tuĩire nĩ tũkũmĩrindana naĩ kahĩahĩe rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ kaingĩ rĩ nĩ njiguaga tu ta ingiugaga mbu kana njĩte mũcemanio kana ndiũĩ rĩu ngũthiĩ kũ Mwathani to nginya rĩtwa rĩho ũrenda atĩa Wangũi hĩndĩ ĩmwe rĩ what's the solution na wanyitire kamera tũkahũre atumia makĩmera nĩ tũthiĩ tũkahũre atumia nĩ wanyita warũhitire agĩthiĩ akĩrumia mũka akĩmũrumia warũbũkũ rĩ ahũraga ndarama warũhiti aigua kũrĩa kwa harũbũkũ ũrĩa kũrumanirio rĩ nake akongerera hĩndĩ ĩyo warũbũkũ ararumia andũ ĩ ndarama ĩno thĩ kwenda mũndũ mũgĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ mũhĩge ta nyoka nĩ wanyita izo nyoka serpent
Saka ndiko njukire kimwe. No mugoro muri anyihu. Kandu tura. Kogo ojeraga tuthie. Ukimenyaga wega. Asa we ni kura. Nine nguthi gucaria. Nowe uguthie na kuburi koji Ndikire kuburi. I haven't. Oikaraga ni ndiramuvia. Mugatoreki. No riu ri. No tuthiko ndaraga. No wende Wangui. No wende. Twarikire ho. Bakita Kagoni. Bakita Kagoni. No mamoni koregaga tutu Bakita maketu Kagoni. gwitaga mama Bakita. Next year ihinda tariri. Twakorwo na Reke Bakita Kagoni. tugwiroreri. Ona last year ihinda tariri. Ona last year ihinda A tariri. time like this. Ngai aturathima. Tugakorwo na Bakita Kagoni. Thank you Jehovah God. I have finally been had. Ndana gucokeria ngatho ringi to ngacana. No nie ndinaita to tiwega kwita. Ndinaita. Nĩ anungeno. Rĩu nĩ tũndũ twa Wangui tũtatũ. Ĩno nĩ cojo. Rĩu ndoka harĩ kaũndũ Kenya ga bende kana. ndĩmĩkime. Kenya bende ndĩmĩkumbe. Nĩgetha ĩcemanie. Nĩ gũcura. Nĩ gũcura. Nĩgetha ĩtũngane. Nĩ gũcura tondũ rĩu naigua thaburia nĩ ambia kũnunga. Ngima ĩyo nĩ ambia kũnunga. Nĩ gũcura. Tũcoke tũrutane max haha. Atĩ nĩ wamĩcuria. Ndĩmĩkumbe. Tondũ ikwenda rĩrĩ kũrutwo maxi no ndamĩkumba-rĩ kwamba kũmĩiga haha thĩ iruge na ũrugarĩ nĩ mwaki ũcio waneneha. Otherwise Haya na nĩ kanunga ta kĩrĩa rĩu tũbebe tũhĩu. Komĩkunĩke. no nginya ngũigĩrĩra sinia-inĩ na ti sinia ĩrĩa yainĩirwo. Sinia yangu nĩamenyete hũthĩkaga na andũ aingĩ ti ĩyo. Na rĩu-rĩ he mũndũ ũroria atĩ kamũrakĩrugĩra thĩ nĩguo tũrugagĩra gũkũ icagi-inĩ. Wa gũkũ-rĩ Icagi-inĩ tũikaraga ũguo. na tondũ ndikwenda maĩ maya more-rĩ mwaki ũyũ ure-rĩ Tũtigĩrĩra kanyamũ. tũigĩrĩre maĩ ma gũthambia indo. Hatirĩ na thĩna. Ona korwo nĩ wa kagũkũ. Akagũkũ-rĩ Birthday yakwa ĩkĩrĩ yaku ĩ Wangui we. rĩu-rĩ nĩgwĩki wega tondũ rĩrĩ Ngirĩte ũguo. ndagwĩta tũkarĩe ngũkũ-rĩ nĩũkĩonaga ndĩ mũndũ Ndionaga ta harĩ ũndũ ũrauga. ndĩkĩrĩ ũndũ ũtuga Tũgwĩka ũguo nĩ ũndũ wa maita marĩa mothe wanahũrĩra nĩ ũndũ wa ngũkũ-rĩ between now na 10 kana tondũ 10 nĩyo ngathithĩrĩria. Na gũtĩtĩte tũtuona Terere. Maita marĩa ndanatĩra rĩ. Tondũ mbeca ici ikĩrĩ oho cia kagũkũ ka hĩndĩ ĩyo ndĩnendia. Oguo nginya no tũtĩrĩrie tarĩu wathiĩ no ngwehererie ituĩke thikũ na ihinda. Ũkwenda atĩa? Atumia arĩa njĩkaga wire single, yani arĩa matahikĩte makauma, arĩa matarĩ mahika at all rĩ, manjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ tũirĩtu tũnini twa mĩaka 23, 25, nĩ moragio makeringa ũguo wĩringaga. Rĩu rĩrĩa kũrakinyire 40 rĩ, magacoka makahũrĩra Karagũ. Wanjĩrĩte atĩa Karagũ? Akamwĩra we niĩ gwakwa nĩ kwagĩire mũndũ. Haya. Rĩu ngũkũ iria ngwĩtagĩra rĩ, Nĩ ciarĩirwo. got somebody else to eat. Mwĩroreri nĩ wanyita hau harĩ na ũndũ. Narĩo nĩ mũndũ wĩtagwo Wangari na Esther. Harĩ na ũndũ ndĩrakarangwo. Acio nĩo maraciria. Ui kwanza rĩu ĩyo rĩ nĩ ũndũ Gacakũ ĩrĩa ĩtanenehaga. Aikaraga ũguo. Wangari na Esther mwambe mũmenye mũrĩ a bata mũtũrĩre-inĩ wao wa Wangui tondũ Gacakũ kau gaikaraga ũguo. Rĩu maciriaga. Ũguo tu tafadhali. Nĩ tũrenda kũingĩria mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoki Ngaca. Njoki Ngaca. Tũmũthũrimĩte tũkoreca. Hakũigana. Na wake amecaku-inĩ Ũcio already. ũngĩoka hakuhĩ Rĩu- already nĩ mũthũrime. Saiko Ĩna wake ameo ona Karanja nĩ akoragwo ho. Karanja Nĩ rĩu. ndoraga ũguo. Sako yo rĩmona nĩ ĩiyũra. Ĩĩ. Ndĩ handũ hangĩ. Ndĩ handũ hangĩ. Ndĩtigĩtie. Ndĩigua kwambata kana gũikũrũka. Asa. Reke amĩikare ũguo for the next 10 years. I do. And the best thing with you ni atĩ sako-inĩ ĩno yaku rĩ mũndũ ũmwe angĩtingĩarĩra rĩ you give it time without gũthoria mũndũ or without insults or without you know the way arata mahitanagia ũkaigua ndeto ciaku all over. You just still maintain your cool until things are okay to be solid. Aka nĩ kĩheo gwĩciria no ndũgetĩye mũno o hani Tuge atĩrĩrĩ. No ta gũkĩga. Kĩeo. Gũkĩga tondũ no andũ arĩa menda ndũri. Mendaga na ũrimi. Uga gĩkĩgĩra oha.
Ithuĩ nĩ raithi mũno tũkahũragwo nĩ athuri tũgaikara ho. O hau. Na no wega tondũ rĩrĩ. It's not really a strength. It is like a weakness. No tũkirĩrĩrie maũndũ maingĩ. No at least nĩ matondũ nĩ matũmaga mũtuĩke keeper. Nĩ mũigaga maũndũ. Koguo rĩ, that is good. Now Monica. Point number 4. He kaũndũ gaku rĩu ngĩendete ona gũkĩrĩ o wait don't. Monica, tondũ tũtũ ngũnyitithania tũrĩ twĩrĩ. Tambe ũhe kanyamũ ga kwĩhuhĩra ũguo nĩ ũndũ wa joto. It's very hot. Na kanyamũ ndagũrĩte kũrĩa bũrũri wa kũraya nĩ korire kũngĩhura na gaka ka ngima. Yes, go on. Ndingĩenda kũringĩka tondũ mwĩni ndĩraga macokaga nda na macoka nda nĩ matũmaga ngĩe na fever. Nĩkĩo ndĩrehuhĩrĩria. Kaũndũ gaka nĩ ndĩranjũnyisha twĩ tũndũ ta twĩrĩ. Monica, I really love your humility. Mwanyita, ndwambe ũtige, I'm coming. I am humble. Korwara. Really? I love your humility. In many circumstances, Monica, you remain a very humble person because Monica, with your fame and all that you have and all that you do, nĩ wĩkaga atĩ mũno, nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩa mũno, wĩ mũnyihia. And I love your financial discipline. Monica, ũngĩkorwo na ciringi 10 na ugĩte 5 nĩ cia gũkagũra thuburia, ndakwĩra ona ũngĩnyegenyũrwo icio 5 ndũngĩcihutia. That is who you are. You like, I have observed you over time. Monica, ũngiuga that certain thing, I will have it. Within the period, on a period ĩyo ĩngĩkĩra na mĩeri kana na kĩ, you will eventually get that thing. I really love that about you. Like, nginya hĩndĩ ndarĩ na ka project fulani watũra ũnjĩraga atĩrĩrĩ, Karo, kotangĩoyaga ngiri cigana ona ĩ, ũkaciga irĩ kando, ona wacinyita ũgatua kĩ, ndũrĩ nacio ĩ, ũkagũra kĩndũ fulani na wanyita kĩa hau anjĩraga. Monica, rĩu ngĩkĩenda rĩu maũndũ maku rĩ, no igũra ndĩraria ũhoro wa financial discipline. We nĩ nyonete kaũndũ kau harĩ we, which is a very good strength. Nyendete mũno na igathomithia kaũndũ we, ka 1 2 3, gakumenya kwĩmanĩjikie mũhuko. Reke agũkuhĩrĩrie tu Wangũi. No ambe ehera athiĩ na haha ũguo. Ona akorwo ma nĩ waugire kaũndũ kau show-inĩ itũ. Wangũi nĩ ndirikanaga rĩrĩa waugire atĩ rĩrĩa wonire ndakĩra aciari aitũ atĩ nĩ wakenire mũno. No Monica, nawe ndiakĩũĩ ũgũka na kĩũndũ. Sawa. Kĩrĩa wagĩcokire gũkanakio. Wangũi, ona rĩrĩa tũrũgano rwa Teresia Wambui rwokire metha-inĩ ya Kagoni, ndathire comment-inĩ ndonaga andũ makĩo, oh my god, this girl is just good. Aigĩte mami wa wega ki. Monica, have I talked about humility and financial discipline? Icio cierĩ wokagi nacio. But what you did, gũkũ tũrarugira mũthenya wa ũmũthĩ, Monica, if only the viewer could see na kũrĩa ũguo kuma mbere na ahũndũke acoke ũguo ingĩre ũguo na amenye the kind of investment you did here, Monica. As much as you're saying that niĩ nĩ ngũthomithĩtie kwenda aciari, sasa wewe umeendelea kunifunza hiyo masomo no anyita na njĩra nene mũno tondũ hi Monica tiho weta kaũndũ gite kĩũndũ na nginyagia ũmũthĩ no thiaga na mbere na gwĩka maũndũ macio, like being a friend and doing that, especially for a parent. Na ũgĩkĩra mũciari ũndũ ndwĩkaga nĩgetha ũkaũgaya kana nĩgetha ũndũ ũcio ũgatuĩka waku. So having done this, Monica, this very beautiful house, atũtũkaga tũkera mam hingũra gate, you know, hingũra gate tũingĩre, and then the house ndeke ngire tu tondũ mwĩroreri tafadhali nĩ njũĩ we nĩ wonete na maitho maku. It is just wonderful, Monica. Toguo ngugaga atĩrĩ kaũndũ kau nyendete gaku mũno rĩ, humility, financial discipline na kwenda aciari aku and the people around you. It is really wonderful, so keep up. No ndugacenjie. Hau niho tugaga thank you. Let us move on to the next point. I know. Why do you want us to move on? Let us move on to the next point. Thank you, Lakini. I am glad I inspire you. Ndikwenda kugabu. Ndikwenda kwihurira gita. Koguo no njugire let us move on to the next point. No njugire in one sentence. Yes. Mommy, my mom. Yes. My dad. Yes.
nĩ Ngai yakwa ya kerĩ. Exactly, Monica. And that is why you do anything for them. Yes. I know. And that is where we tap blessings from. Na would say, pole sana kuri aria mate hihi na aciari mangĩhota gũkorwo magĩtuga kana makĩmeka wega. Ndenda tũthiĩ kuri government testers. Government testers. Ndĩracama umuthi kwina andu njigite handu keheri-ini macame ngũnja gũtũ ĩno tumenye no ciakwa sofa nĩ ngũkwĩra Max iria ndutĩte Nĩ cigana ciakwa. Bauge. Let's get in. Auge. Let's get in. Thaburia ĩno yakwa nĩ ya ira nĩ ũndũ wa makara marĩa matekũhiũhĩte. Koguo nĩ ngũmĩka atĩrĩrĩ. Nĩ ngũmĩrutĩra haha thĩinĩ twathiĩ kũrĩ government testers. Nigetha macame ngũnja gũtũ. Ngũnja gũtũ. Mĩingĩrie na ndũkaunĩre mũndũ ritho kũu. Maigua rera ngĩoka ndĩ thutha waku. Hatirĩ thĩna. 1 2 3 go. Surprise. Surprise. Ngũnja gũtũ ĩ haha. Ũreciria nĩ to ũgũkũnjũ. Ngũnja gũtũ is here. Nĩyo ĩyo. Tata. Ndũgakĩngũthe ma. Ũririkane ma. Ingĩgĩa tũirĩtu tũingĩ no ngũtue. Haha niho examination council. Ya gũkũ gathitha. Gũkũ gathitha. Ĩratwĩra. Ndikwamba gũgwĩkĩrĩra kaingĩ. Ngwamba gũgwĩkĩrĩra ga gũtesti. Mamu umenye wanyima Max. Niĩ na gũciara gone. Gone. No menye horo ũcio ntwaũcirĩrĩra. Ndero hena nginya rĩtwa. Already ũhetwo. Koguo nĩ kuga ũrĩ o njĩra. Umenyage kwĩ ũndũ ũngĩthũkia meciria macio tũmacenjie. Na rĩu rĩ no hau niho bribing ĩrokĩra. Hena rigging. Koguo rĩ nĩtũkũmenya ũhoro ũcio. Ndonaga atĩrĩrĩ cũcũ rĩ Monica Wangũi angĩarugire ngũnja gũtũ rĩ yarĩagwo na gaturungi kana gacai kana gatubia. Koguo nĩkĩo ndamarugĩra gaturungi. Nice. I want to take them down the memory lane. Mama matuona rĩrĩa marĩaga indo ici. Nice. Mam. Kau gacai gaku. Kau ka antiti kwa hau rĩu. Rĩu rĩ ndĩrenda Wangũi atuĩka wa kũheo Max nĩ ũndũ wake kũruga ngũnja gũtũ ĩno. No niĩ hakwa ndĩna Max ciakwa tondũ ndũĩ nyuma nake kuma kĩambĩrĩria ũguo. Rĩu ndikwenda kwamba kuga ndigathũkie ũthuthuria wanyu. Mũndũ nĩ ambia came ngũnja gũtũ yake. Marume maigue ũrĩa ĩroka. Na ndũkagerie kũ influence elections. Maumĩrĩra rĩ ndũkagerie kũ influence. Nĩguo. Nĩyo ĩyo. Ũririkane rĩu ingĩgĩa twana tũingĩ. No ngũciare wa rũgũrũ. Tũmae kahindo marĩa ngũnja wa rũgũrũ wĩ maitũ. We ũnjiarĩte. Ndio. Mũndũ akĩhũraga mwana wake. Na ngĩona tũmahĩtia humbagĩra agathiĩ gũcokereria na kũrĩa nyũmba. Na gwaka ngũnja gũtũ gaka karenyũka ta keki. Nĩ true ũrĩa gĩkĩga. Kũmĩka gakoma wega. Atĩrĩrĩ mam. Reke ndĩkaigĩra nĩ ũndũ wa camera. Ngũnja gũtũ ĩno rĩ ũramĩigua atĩa? Na nĩ ngũcoka ndĩmũria kana hihi inyuĩ mũrĩ anini rĩ nĩ mwamĩrĩaga. Ngũnja gũtũ ĩno ũramĩigua atĩa? Nĩ njega. Nĩ irugĩtwo wega. Ĩrakimwo wega. Na koma wega. Na nĩko twarĩaga tũrĩ anini tũkĩrerwo nĩ maitũ Wangũi Monica Wangũi. Nĩyo twarĩaga. Tũkarĩa na gaturungi. Na imagine rĩ Monica akĩambia gũkaruga rĩ anjĩra gatiarugagĩrwo mwago. Nĩguo hĩndĩ ĩyo mũgĩkarĩa? Gatiarugagĩrwo mwago. Karugagĩrwo thĩ na twarĩaga ngũnja gũtũ nĩ thĩna. Thĩna wa kwaga aciari kwaga gĩa kũruga. Thĩna wa wagi nĩguo watũmaga tũrĩe ngũnja gũtũ. Koguo thaa ici waigua kega kũmbe ta ũrĩa gakũmbagwo hĩndĩ ĩyo? Nĩ kega karugwo wega biũ o ta ũrĩa karugagwo hĩndĩ itũ nĩ maitũ Wangũi. Koguo nĩ ndakuhĩrĩria cũcũ. Nĩakuhĩrĩria. Cũcũ nĩ ariũka ũmũthĩ. Haleluya. Atanatige kũheana point rĩ kana Max rĩ nĩgeria anti microphone ĩyo. Anti ta njĩra waigua ngũnja gũtũ ĩyo atĩa? Anti no ririkane harĩa. Ngũnja gũtũ ĩyo ndaigua ĩ njega mũno. Rugĩtwo wega nĩ hĩu. Nginya mũtu ũkagomana. Nĩ tũgacama wega. Na kĩwaru gĩkabondwo gĩgakua piũ. Nĩ njega biũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ anti
wi sister mam koguo nĩ marĩrĩa werĩaga na hihi no Nĩ akĩrĩaga twarĩaga ũndũ ũmwe. mũrĩ anini rĩ yarugagwo atĩa ĩno itũ nĩ twekĩra mũtu wa ngima kana wa mbembe twekĩra waru twekĩra nyeni na twekĩra gatũngũrũ gacumbĩ na tũmaguta tũnini no gũcenjia tu mũcamo hanini nĩ ũndũ wa mĩrugĩre ya kĩrĩu no inyuĩ hihi mwamĩrugaga atĩa Rĩu haha mũcenjetie o hanini tu gwĩkĩra tũmaguta na gĩtũngũrũ ũndũ ithuĩ tũkĩrugĩrwo nĩ maitũ rĩ gũcamũrwo yacamũragwo waru na nyeni gekĩrwo ikahĩa igatherũka mũtu ũrĩa ũgacoka rĩu ũgekĩrwo rĩu ĩgakimwo. mwamĩrĩaga kwĩ hwainĩ hihi kana hĩndĩ yanyu kana mwamĩrĩaga rũcinĩ Ona no nĩ twarĩaga ona ĩrĩ capa rĩu maĩ mathakauga rĩu rĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mũkũkimania manyeni mau na mũtu ũcio mũrĩe mũkome na rĩngĩ nĩ mũgũkĩrĩa kinya lunch rĩrĩa rĩagĩrwo mwago we no karo na yatigara mũkarĩa kĩroko yatigara rĩ kĩroko tũkarĩa na cai. okay koguo nĩ tũirio twega nutritious nĩ twega tondũ nĩ tũroneka twĩna kĩrĩa nĩ tũbarancĩte tondũ twĩna tũnyeni na tũnyeni mũtu ũyũ nĩ ũrĩa wĩ value njega tondũ nĩ mũhinyie biũ nĩ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ mũrutanie gĩa biũ tondũ na ithuĩ twarugagĩrwo na mũtu wa gĩthĩi koguo nĩ irio irĩ hinya nĩ ciekĩraga mwĩrĩ hinya na atĩ nginya kũrĩ mwe mekĩraga mboco nĩ ciekĩragwo mboco nĩgetha ikĩagagĩrio makĩria ona gũtuĩka rĩu hĩndĩ wa maitũ witũ rĩ matiakĩũĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa nutrition no makĩrugaga na igatuĩka nĩ irio balanced ũndũ mataramenya. nĩ tũke haha Hamax tũkwambĩrĩria nawe nĩngwenda ũmenye ndĩna kura 2 cia mbiri rĩu nĩkĩ riuma rĩu nĩkĩ ma na nĩngwenda ũmenye ingĩrũgama gũkũ ndĩ nyoro ndangĩrica nĩ ũrĩa ũngĩhĩtũka nĩ ũrĩa tu ũngĩhũrwo campaign haha niĩ ndĩrenda nyambe menye hĩndĩ ĩrĩa ngĩtwerĩgĩte haha rĩ niĩ ndarĩ na 25 no kiuga twĩkĩre minsco tũmĩganie na andũ 3 igĩũka 8 point maybe 1 haya Wangũire mam nĩngwenda ũririkane ndarĩ mwana mũgĩ nepotism X no we are using facts warĩ kana kogĩ in fact ona kũrĩa nĩ watongora ona wathire mũgoiri kaimongea na mama matata nĩongerera ũnyende ndagwathenie nona nĩongererwo nona tũcokia kũraihu chema cha jiuza mam nĩũkĩrĩra gaka ngwĩkĩrĩra gaka kanini gaka Wangũire tũcokia mĩaka ta 40 Ngai mwathani ĩno twarĩa tũrĩ tũirĩtu tũnini mũno rĩu twaigua twacoka kũndũ kũngĩ ũguo twaririkana maitũ ũrĩa tũrugagĩra tũrĩ ciana 10 angĩrora thimũ nĩ gũtũrugĩra ũguo. haleluya kwani twana nĩ kĩheo tondũ kana nĩ karirikanagia mũndũ kũrĩa Tũririkania na kagĩtwo taguo nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ Wangũi ũyũ Ngai nĩkĩ ndĩrona Max ũkĩra ũrĩa kũmakĩte haha ndĩrona nginya ta ngweheria mũiko chema cha njeherie jiuza thuburia ũrĩa ngugĩte nĩ ngwĩka atĩ njeherie shape ya ngũnja gũtũ ndĩrona ngari nĩ tũthire ngũnja gũtũ no Ngai akoragwo na shape aca yaruganagio ũguo na ndĩarĩ shape yaikaraga ũguo no ikare ta ndĩarĩ atĩ tita ici cia rĩu thikũ ici mũrugaga ngima ĩrĩa ikaraga kĩũndũ ĩno yahĩa yarebanio handũ yarekanio harĩa rĩ we ũkawenyũre haiya ũrĩa ũngenyũre koguo nĩ anenire ona ndĩarĩ kahiũ yarĩ ona moko ũguo no wakĩgeria tondũ rĩrĩ thikũ ici inyuĩ mũgĩciarĩtwo rĩu inyuĩ mũtikĩũĩ ũhoro wa ngũnja gũtũ kũruga tondũ ona akĩruga nĩ athiĩ agĩtũtaragĩria wega wega na rĩrĩa yahĩa mĩkuruma nĩ uga reke hĩe na ũrugarĩ ndona hĩe no arageria mũhe Max uririkane harĩa tũngwarĩtia kabere ona aya rĩu ĩno nĩ moment yaku ya gwĩtuĩra kende mũheo 9 thank you 9 nĩ ndamũkenera ũmũthĩ ndĩaruta wĩra mwega aci mũnengere Max warugũrũ uririkane tũirĩtu na tũngiũka no njiarwo kũu uko mahali hahe na kĩmenyano business rĩu haha hatarĩ kĩmenyano na hatarĩ atĩ nĩ kana gakwa kana nĩ maitũ anjiarire
harä rä u haha nä maxi Ĩĩ. rä u niä ta anti wa monica Nĩguo. ndamå 8 Amen. Good. Haleluya. Haleluya. Na niĩ Inyanya. o taguo ngũmũhe 8 tondũ nĩ ageria na aruga ngakima gakwa ngwenda ndĩmũhe 9 ndacoka ndaririkana ingĩmũhe 9 hihi kĩgeranio kĩu kĩngĩ-rĩ ageka nĩakwamũthomera kĩu kĩngĩ rĩu arĩ akũgucia karĩngĩti rĩu niĩ ndĩmũhete 8-rĩ na nĩ wamũhe 9-rĩ na ntiamũhe 8-rĩ kaĩ twataĩ Nĩ twataĩ. Nĩ twataĩ. Tukĩrĩ ũrenda. twataĩ twĩ draw no Wangũima nĩ wageria na nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kũruga gakima na kaya kangĩ ga gĩthĩinĩ watũngenirie biũ Akima nĩ nyendete. ĩni so you've done Chapo a nice job nĩcio mapu No nĩ wakĩigua gũtiarugagwo chapo gwa ĩ ma nĩ ũndũ wa rũgĩo na kwaga mũtu gũtiagwa mũtu. Ũguo chapo iria tikũrĩte tu. twarĩaga mbeca cia kahũa ciaheana chapo naguo twarĩaga chapo no ti aciari atĩ gũtuĩka atĩ ti responsible aca no mageragia nĩ nä å ũrĩa rä a kwarä ihinda rä na to ithuĩ ithuiki to gwitũ gwiki bamĩrĩ cia hĩndĩ ĩyo nĩ anini maikaraga mũikarĩre kĩrĩa marĩ andũ atĩ marĩ na tũindo koguo mũtu rĩu wagũrĩkaga kahũa karĩha no kana macani ĩ kahũa gwitũ kwarĩ gwa kahũa macani marahandirwo rĩu thutha no kahũa twarĩ nako kaingĩ nĩ kũrĩhwo ũru nĩ thirikari karĩhagwo hera hera ĩmwe na ti ndururu hera na arĩ korwo nĩ ũmũthĩ korwo nĩ tũmũthĩ ndĩrigua kararĩ tå ngä rata comba no naguo thĩna ndũrĩ mĩri mũthĩ ũyũ rĩu nĩ ithuaya ndagũthaitha nĩ ithuaya tũikaire nĩ ngai Nĩ Ngai. nĩ mwathani tũtingĩambararia no tũcokeirie ngai ngatho Nĩguo. hau tũkinyĩte nĩ mwathani Nĩguo, amen. tũtioĩ Nĩguo, tũgakinya nĩguo. hau Ĩni, amen na kairĩtu gaka ndagacokeria ngatho hĩndĩ ya interview nĩ gũkorwo kamwendete ũguo mũrĩ wĩ mami wao nake arĩ tata wao gakorwo karĩ kairĩtu kega mũno nä gakĩrathimo gaka nĩguo nĩ gakĩrathimo ndakwĩra ta karaigua ta hau gakaigua kũra tondũ gatirenda gũita maithori ndani mũtuo tå kä tie cåcå wao cũcũ wao rĩ noguo ahanaga Ahanaga ũguo. arĩ mũndũ mũkeni mũndũ mũtana Mwendia andũ. mũndũ mwendia andũ gwitũ kwaihũragwo ũguo ona atarĩ na indo icio nyingĩ rĩ atanahaga na kĩu kĩnini ahetwo kana nĩ ngũnja gũtũte ĩno kana nĩ gĩtũmarigũ kana nĩ kĩauma nakĩo arĩ mũndũ mũtana na ngoro ya kwenda andũ ũguo nĩ akinyĩte makinya nä make akinyä makinya make igakĩrathimwo nĩ tũkere karathimwo Karathimwo. rathimwo ngũi Naingĩ agetire moniko ta cũcũ wao getha tondũ nĩ twendete mamu rĩ nĩgetha amũtũkie na nĩ nyonaga nĩ amũtũkĩtie maũndũ mau ma ũrĩa mai nä arabuata nyayo nĩ arabuata nya ndarora bara agereire harä a hagä rä ire O harĩa ho. harä a akanyagä nĩguo kidore mũndũ akawanyitire makĩria ma nĩ tũtirĩ tuona handũ ha kũmwĩra ĩni tũtirĩ tuona handũ ha kũmwĩra maũndũ maingĩ mamu koguo mũndũ nĩ kaboramu kega ga kũmwĩra marĩa ithuĩ twĩ igũrũ rĩake atoĩ na rĩrĩa twamuona rĩ tuonaga maitũ wa ngũi tũmuonete tũri gå cokanä rä ria gå cokanä rä ria andå akamenya kå rä andå aitå kå rä a kå rä andå aitå kå rä a njä ragwo arä a nä aitå geria kå marehe hamwe onaga rä mwana wa kä rathimo ũkuga atĩa wa ngũi witũ Nguga kidore. nĩ ũndũ wa kũhana cũcũ ũkuga atĩa ana cåcå wao Soso nĩ atũrerire wega na guka na mamu na tata tondũ ngima ndĩkiumaga mũtu-inĩ korwo matianderire na maũndũ macio nginya kũnyonia kũruga ngũnja gũtũ ndingĩraruga korwo kwarĩ mũciĩ wa haro na ndingĩkoragwo wa haro koguo niĩ ti niĩ mũthingi nĩ haha no cio wĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa koguo ngatho rĩ nĩ ciao kuma ngoro gĩtina gwĩ mamu gwĩ tata nice no mahanaine na hinya mahanaine
Nĩkamwĩroreri no mũkũrũ. Igwako nĩkamwĩroreri ona inde wa gũkũ ĩ. Mũtikahĩngĩce mũciano aya ĩ. We, nĩndĩ wa gũkũ ndĩ wa haha. Kũrĩ nĩ mũciĩ mwarie, na no twende andũ angĩ. Nĩguo. Na he kaũndũ njũkĩire. Ugire sako yakwa ndĩkoragwo ĩne. Njariĩ. Ona ya cũcũ yakoragwo ĩrĩ nini ũguo. Nĩangĩokire etwo nĩ mũndũ akera ciana ciake muge ndirĩ kuo. Ndendaga maũndũ maingĩ. No augaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ athũire kũharwo. Rĩu koguo rĩngĩ hoka andũ rĩ nĩ etigagĩra atĩ woke mũndũ akoka kũmũhe maũndũ ma mĩcene. Tũthire kiugo mĩcene. To nĩ athũire kũharwo uga we ndendete kũharwo. Rĩu angĩokire andũ rĩ mũndũ arĩa ciana yauka kũmũhe ndeto ingĩmũharithia rĩ augaga tuge ndarĩ kuo. Nĩguo noguo wakũi atariĩ. Na kũrĩ arĩa rĩu athire ndarĩ kuo. Tondũ auga niĩ ndingĩenda kũharwo. Ngarũgamio haha hũthagĩra kiugo atĩ ngarũgamio haha gĩcigi. Ati kwambĩrĩria kũharwo kwĩrwo ũraugire atĩa. Rĩu koguo nĩkĩo tweragwo ũguo. Tuge na arabu nĩ endete wĩra wake. Gũthi kũrĩma kahũa-inĩ, kũrĩmĩra irio, mbembe na mboco. Rĩu nĩ athũraga ningĩ atĩ oke mũndũ wambĩrĩrie kũmũhe mĩcene aikare hau age kũruta wĩra wake. Nĩ arathiĩ gũtuĩra ng'ombe akaharane na mũingĩ. No gũkĩrĩ arĩa mokaga rĩu arĩa twĩraga ũcio na angĩũka rĩ mũnjete. Ndwanyita ina sako ũyũ ũguo nĩguo hana. Aratake nĩ waratake. Maũndũ maingĩ ndendaga. Ona tokorwo twarĩrĩria kaũndũ kau. Mathaa ma kũharana. Koguo mũndũ nĩ njaragia. Ona korwo nĩ kahũa arĩmagĩra ta cũcũ thaa ici. Akĩrĩ na bona thiĩ. Ndakiumagĩra kawainĩ. Cia mũndũ nĩ agĩtũkagia. Nĩamũtũkĩte. Tondũ auga niĩ ngĩigua haro nĩ ĩrangora. Kaba njũre. Nauga kaba niĩ ona ũngĩtuĩka nĩ tũkũharana nawe ũnume. Kaba ngire ũnjĩte kĩguoya. Ndendete haro. Nĩkĩona kaingĩ uga nda gũtũtikauge arĩ kuo. Tondũ ndakwenda kũheo mĩcene arĩcoka o mũndũ ũcio rĩ athiĩ oke atĩ nyina etagwo nyina agateng'e. My brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Gateng'e. Te nyina agateng'e araugire. Ndangĩenda ũhoro wa haha. Kũrũgamio gĩcigi. Gĩcigi kũrũgamio gĩcigi. Gĩcigi rĩu ti ũkĩrũgamio gĩcigi nĩ andũ moke. Ũyũ nĩ arakwĩra we nĩ ũraugire nake nĩ aragũikĩria we nĩ ũrerire ũyũ nake nĩ arauga ũguo nĩ wona gĩcigi kĩu. Nĩguo. Nĩ thengio mũno. Ningĩerirwo njuge ndarĩ kuo rĩ nderaga mũndũ reke thiĩ na thĩinĩ ndĩmũrie kana ekuo. Otherwise nĩ thengio mũno. Tuthiĩ na mbere na ngũnja gũtona ingũka gũikara haha nĩgetha max icio ndĩcirie wega kana nĩngera bara gwakauga nĩ 10. ndũ nĩ o rĩmwe 10 ĩni rĩu nengere o rĩmwe nĩ auga ndũgathomera kĩgeranio kĩu kĩngĩ ndĩngĩthomera kĩu kĩngĩ kĩu kĩngĩ ndũngĩthomera tirĩ thĩna ĩni ahota gwĩka atĩ kũgĩa na aigwi anga nĩ ndanyita max nyingĩ ona kĩu kĩngĩ ndigũtinda kũrĩ ciana ciĩkaga gwĩkaga ona ndigũtinda ngĩthoma na kĩu kĩngĩ nganyita o tena koguo rekege kũiyũrĩrĩrio nĩgetha ahote ona composition gũtirĩ mũndũ waheagwo 40 out of 40 ona angĩkwandĩkĩte wega tĩareheagwo 39 ka 38 ũguo nĩgetha atigĩrio ndakĩrwo akĩnyita 40 out of 40 atĩ kana incha 40 out of 40 atuĩke atĩ anyita ciothe. Great. Nĩ thengio mũno mam na auntie na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka judge ega gũtuithania Shiro wa iruga rĩa Monica na nĩ ageria mũno tondũ ndigũciria andũ aingĩ thaa ici mangĩciria ũrĩa magũtũngania ngũnja gũtũ ĩni koguo no weka wega nĩgetha ona twana twitũ tuona video ĩno rĩ tukeyũragia tuone matukania kĩ na kĩ nao makaruga so congratulations thank you anga nĩ ũrahĩtũka tu interview tu thank you from our government testers. Yes. Thank you very much. Yes. Taria macamaga papoti. Makauga mucamo ũcio nĩ mwega nĩ twarwa abroad. Kahawa number 1 gaka nĩ number 2. Rĩu testers mauga ĩno nĩ ngũnja gũtũ number 1 tũgũpaki tũtũmĩre eroreri aitũ marĩ Seattle. Aya by the way makamĩcamĩra na kũu tondũ rĩu it's good for export. Aki mama rĩ matitũrugĩra ngũnja gũtũ marĩroraga matuonia matũtũmĩre mbica matikwaga ĩkamutu gaka gaitũ matingĩaga ona tũnyeni maruge tuone matukanĩtie ao mũndũ atũpostire ĩno ngũnja gũtũ yakwa it will be really nice. So Monica thengio mũno mwĩroreri ũmũthĩ ona ingĩenda kũiya Monica Max
ndũĩ nĩ ũtini nyuma wiki panel-inĩ ndũĩ tũrĩa andũ mũheaga ũmũthĩ tu tondũ kuma na andũ angĩ reke tũikare hau tũngĩtukania citũ ciothe cioka 8 point nta 8.1 hau ũguo so onawe ũngĩenda kũjoin challenge itũ ĩtĩkĩra gwĩka guo namba citũ nĩtũcitiga hau screen-inĩ yaku hĩndĩ ciothe nĩgetha tũgakũ-include harĩ maũndũ marĩa tũreka ningĩ no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩra challenge ĩrĩa ĩngĩ ũngĩenda nengere Monica. Thank you so much kũrĩ mũndũ ũrĩa waugire no tũruge mũkimo andũ arĩa angĩ manatwĩra rugai ngima na maũndũ matiganĩte harĩ ingĩ rĩu ndĩmũigĩire handũ ndikwamba kũmwĩra hau akauma na kĩroruha moko. That is her homework. Athia cirie nĩ kĩĩ kĩu ndĩrenda kũmwĩkĩra. So thank you so much. Rĩtwa rĩakwa nĩ Caro Kĩnyugo. Maũra na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. Naya. Na niĩ njĩtagwo Monica Kago nĩ tũrauga nĩ ndĩrereirwo gũtwarwo Mombasa. Na ndĩrehoka nĩ ũgatwara nginya your tasters. Wona twakinyia 100 subscribers. Good. Koguo tu subscribe nĩgetha Mombasa ĩno ĩgĩũkange na ihenya. Ini yukange. Andũ magwe maru-inĩ. Tũkinye igana. Tũgathiĩ Mombasa. Ona rĩu tũkariganwo nĩ ngũnja tũkamĩkua tũrĩre na kũu. Perfect. So thank you so much. Bye. Na nĩ tũmwendete mũno. Thank you. All right.